Matũũra-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kameme matũũra-inĩ. Arutwo arĩa maratanyĩte kũingĩra mathukuru-inĩ ma KMTC kwambĩrĩria mathomo mao gũtĩrio kũingĩra thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũteanĩria woyani wao. Andũ arĩa magũrĩte nyũmba cia thirikari cia thogora wa raithi mwena wa Park Road gũkũ Nairobi gũteta nĩ nyũmba ici gũthũka. Na kamĩtĩ ya mwena wa Azimio kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano kuga mateta marĩa matemanĩtio nĩ mĩena yerĩ mahota kuoya ihinda iraya amu maingĩ mamo nĩ marabatara ũcenjia wa icunjĩ itiganĩte cia gatiba. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na kameme matũũra-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arutwo arĩa maratanyĩte kwambĩrĩria mathomo ma ũrigitani mathukuru-inĩ ma korenji ma KMTC kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kenda rĩu nĩ mekwamba gweterera thutha wa mbunge gũteanĩria woyani wa ũgai wa mĩeke thukuru-inĩ cia KMTC kũhĩtũkĩra rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, igoti nĩ rĩarũgamĩtie wĩra ũyũ na kũũtigĩra mbũndi cia KMTC. Arutwo 42,610 nĩo maraikĩtie ihoya kũingĩra thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani KMTC kũhĩtũkĩra rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ, mĩhang'o ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩtio nĩ mbunge. Good morning, Chair, Honorable Member. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KUCCPS Mercy Wahome na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha mauma na kĩbarũa gĩa gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwagarara watho wa igoti ũrĩa warũgamirie KUCCPS gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. What KUCCPS is doing is placement. And in my earlier submission, I said that KMTC is still expected to play a role. Do you have a copy of the In court admission. ruling? Do you have the copy of the court ruling, Waziri? I do not have it here, but I have read it. However much we want to do things quickly and change them, we can't go against the law. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩteanĩirie woyani ũrĩa ũratabanĩtio nĩ KUCCPS ĩkiuga nĩ mũgarũ na watho na rĩu arutwo arĩa maratanyĩte kwambĩrĩria mathomo mweri-inĩ wa kenda mekwamba gweterera kwa ihinda nĩguo mĩeke ya mathomo kwanĩrĩrithio rĩngĩ nĩ bodi ya KMTC ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno hau kabere. We've said the process is illegal, null and void. The other issue on it is the board of KMTC that is mandated by law to do the admission. Ihinda-inĩ rĩu KUCCPS nĩ yathĩtwo kũneana kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 44 kũrĩ bodi ya KMTC. Ici arĩ mbeca iria KUCCPS ĩramũkĩrĩte kuma kũrĩ arutwo arĩa maraikĩtie ihoya kũheo mweke thukuru-inĩ cia KMTC. Ona kũhana oro ũguo arutwo aya matigabatara kũrĩha rĩngĩ magĩtũma ihoya kũhĩtũkĩra bodi ya KMTC. The KMTC should be able to be provided with the list of those 42 so that when they do the applications, they know who are the ones that had already paid. The transfer of the money is that one you have to do because they can't pay twice. But the process have to be started afresh. In fact, KUCCPS, you are in violation of the law and the court orders. Nakhumicha nĩ ateteire ikinya rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ na ministry ya gĩthomo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno thengia ya watho wa igoti, akiuga ũyũ nĩguo mwerekera ũrĩa ahetwo kuma kũrĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri. We receive many presidential directives. As a ministry, we go back and check how best to implement. Tũgĩtigana na icio, mwĩkũĩrwo mũnene wa ikuũ cia Shakahola Paul Mackenzie hamwe na ekwĩrwo angĩ 27 Megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 47 nĩguo kũhe ihinda kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya ũthuthuria cira-inĩ ũrĩa ũmagũmĩire. Akĩrekereria itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa Shanzu, mũcirithania wa igoti rĩrĩ Yusuf Shikanda oigĩte kwĩrwo aya matingĩrekererio na mbũndi kana mbeca baribari kuona no mathoge wĩira. O kahinda-inĩ kau Mackenzie nĩokĩrĩire thirikari akiuga ĩrĩ na mũbango wa kũmũraga. Mũtongoria wa ndini ya mathomo mogomu ya Good News International Paul Mackenzie hamwe na ekũĩrwo angĩ 27 megũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thikũ 47 nginya rĩrĩa cira wao ũkambĩrĩria. And the respondent in 130 of 2023 shall be remanded in custody for a further period not exceeding 47 days from 2nd August 2023. Rĩrĩ nĩ itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Shanzu Yusuf Shikanda thutha wa mwena wa thitango kũhoya ihinda makĩria nĩguo makorwo marĩkĩrĩria ũthuthuria wao. The state now seeks more time to continue holding the respondents in pre-charge detention for a variety of reasons. The state filed a consolidated application comprising of the three related matters before this court. That the respondents be informed of the reasons for their continued detention. 3, that the Secretary of Probation and Aftercare Services be directed to conduct and cause to be availed to court within 30 days social inquiry reports on each of the respondents. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mwena wa thitango gũikia ihoya igoti-inĩ rĩrĩ rĩkĩenda ekũĩrwo acio 28 gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kuona matirĩkĩrĩirie ũthuthuria wao wĩgiĩ cira ũrĩa ũgũmĩire ekũĩrwo aya wa ikuũ cia kĩmumu mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi, ona thengia wao gũkorwo marĩkĩtie kũhingĩrwo thikũ 90. Roho Mtakatifu anatawala. Yesu amejaa. Roho Mtakatifu akijaa, ndio maana ninayo furaha. Akĩheana gĩtũmi gĩa kwaga kũrekereria ekũĩrwo aya na mbũndi kana mbeca baribari, mũcirithania Shikanda nĩaugĩte mahota gũthoga ũira kuona ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũtabanio mũtitũ-inĩ wa Shakahola. The Shakahola saga is one of a kind. It has caused great social panic both nationally and internationally. Given the circumstance of the matter, it would not be prudent to release the respondents unconditionally. Consequently, the first option is not available to the court. Mackenzie hamwe na mũtumia wake Rhoda Maweu magũmĩirwo na thitango 12 arĩ hamwe na cia njũragano, gũteithĩrĩria andũ kwĩruta muoyo, njũragano cia kĩmumu, ũthambia wa mbeca hamwe na kũherithia na kwagarara ihoto cia ciana gatagatĩ-inĩ ga thitango ingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Mackenzie nĩ amenereirie thirikari na kĩrĩa augĩte ĩrĩ na njama ya kũmoraga, gũkũ akĩmĩũria angĩkorwo nĩ ĩnogetio nĩo ĩbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmaikia rũĩ-inĩ rwa Yala. Maana wengi watataka lakini wasiweze. Mtu asipoacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wako. Hiyo ni maneno ya Yesu. Gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ 425 nĩyo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, gũkũ makĩria ma andũ 600 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo morĩte. Mwĩroreri mwende, na riboti ĩyo ya kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu, Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Cascade nĩ marugũrĩtie kambĩini ya kũhinyĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Kũringana na maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno maugĩte andũ akũrũ hamwe na ciana nini nĩo mahutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Mwena-inĩ wake Gavana Kĩarie Badirisha akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ mwena wa Oljororok nĩorĩtie mũingĩ kwaga kwendagĩrio irio ciao kwendagia irio ciao ciothe na metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩi wa irio iria ciagĩrĩire na ingĩguna mĩĩrĩ. Thengia wa kaunti ya Nyandarua gũkorwo nĩyo kĩhumo kĩa irio mĩthemba mĩingĩ, kwĩrĩkanĩte aikari matikoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩi wacio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩnene kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ marĩa maumanaga na ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro cia kuongerera mwĩrĩ hinya. Kula vizuri. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ya kaunti kũgerera gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Cascade kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtũma ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩguo gũthomithia aikari bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega mũtũũrĩre-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩbanga mĩbango ya ũrĩa tũkũbundithia mekũbundithia aikari ũhoro wa mĩrĩre, tondũ andũ nĩ makoragwo mena irio no magakorwo matiracirĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Nyandarua nĩ muĩ nĩ twakorwo twĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa gĩthomo, thikũ ici nĩ tũcokete na thutha mũno. Kwahoteka rĩngĩ ona ti arimũ matarutaga wĩra kana ti mĩbango ya gĩthomo ĩtarĩ mĩega, no hihi mĩrĩre ya ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa nayo kwa mĩaka ĩhetũkĩte, kwahoteka mĩrĩre ĩyo nĩ ĩra affect nginya ũrĩa ciana iria rĩu irathiĩ igĩkũraga ireciria. Ona kũrĩ hĩndĩ ĩmwe mugi ũmwe oigire thĩinĩ wa Nairobi University akiuga atĩ andũ a Nyandarua nĩ mehana nĩ tondũ wĩra wao marĩaga o waru o waru, no rĩu tondũ wa kũmenya kũruga nĩ tũgũcenjia mĩrugĩre tũmenye kũruga na tũthondeke mĩciĩ itũ na nĩ ĩkwagĩrĩra. Gavana Kĩarie Badirisha nĩorĩtie aikari a Nyandarua metĩkĩre kũnyita ũgeni maabitha aya na mahĩmbĩrie gĩthomo gĩkĩ muoroto-inĩ wa kũnyihia arwaru a mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũrĩi wa mĩrĩre mĩũru. Mathomo maya megũkorwo me across kuma mwana ũrĩa mũnini gũka andũ arĩa me gatagatĩ nginya andũ acio akũrũ. Rea Kaguara, wabithaa mũnene wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Cascade, augĩte gĩthomo gĩkĩ gĩgũtwarithio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano, ciana nini na andũ akũrũ nĩo magũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtungatĩrwo. Na still no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a gũkũ, atumia, athuri, nĩgetha mũhote mwarĩkia kũrĩa irio icio na gũcihe ciana ona gũcitwara thoko, nĩgetha still tuone kĩ mbeca cia gwĩteithia na maũndũ mangĩ. Kaguara aroiga nĩ makũranĩte atĩ arĩmi Nyandarua matihĩmbĩirie ũrĩmi wa irio iria marĩmaga, mũtugo ũrĩa marenda magarũrĩre nĩguo gũthaitĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. Mwĩtĩkĩre kũrĩa wega, mwĩtĩkĩre kũrĩa mboga, mwĩtĩkĩre kũnyua iria, mwĩtĩkĩre kũrĩa thũkũma na ma spinach na materere na mathabai, mũtige gũtwara Thoko, especially twana tũrĩa tũnini, tũheo irio njega. If we don't address these malnutrition cases early enough, then our children will remain stunted, and that has what we call the long-term impact in terms of the human capital and ability to engage and become productive. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kũngĩ nakuo, thukuru wa African Nazarene University nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa CBE International, kũrĩa makuruhanĩtie nginyagia thukuru cia andũ kĩũmbe harĩ mũbango wao wa kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria riboti ĩrĩa ĩrega kũrekererio ya kũgacĩrithia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa megũthiĩ kaunti-inĩ ciothe gũthomithia arutani, naho makuruhania aciari nĩguo mahĩmbĩrie mũtaratara wa mathomo wa CBC. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe aciari, rũhonge rwa Competency Based Education International nĩruo CBE, thukuru wa Nazarene University hamwe na mathukuru ma andũ kĩũmbe, nĩguo kwaranĩria harĩ mũbango ũrĩa marĩ naguo wa ũrĩa mekũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ mendekithia ma mogarũrũku megiĩ mũtaratara wa mathomo. Na kuona ũyũ nĩguo mwaka wa mũthia wa gũtĩrĩha mũtaratara wa mathomo wa 844 mathukuru-inĩ ma mũthingi na gũtigwo tu mathomo ma CBC, thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mathomo maya matigũtuba na njĩra o yothe, na oho gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha. Na ũmũthĩ thukuru wa African Nazarene University nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa CBE International, magĩkuruhania ona thukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri harĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ĩgiĩ mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ megũkorwo magĩthiĩ kaunti-inĩ ciothe nĩguo gũbundithia arutani. We are in agreement with what has been approved. We are simply wanting to roll it out correctly. The values of CBC are absolute, but the rollout and implementation needs to be for us all. So the partnership is around and about that. We're doing everything we can to make certain that the output of our university is industry ready for the market and ready to go to help roll out the competence-based curriculum. Again, we're excited to be part of this, to do it on a broader scale than just for the students who come into our education program. We want to be part of making the CBC a success on a broader scale. Na nĩguo kũhũthia mathomo maya ma CBC, mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ mendekithĩtie thirikari yeherie magoti harĩ indo iria ibataranagia harĩ mathomo maya ta music hamwe na subject ingĩ, oro ũndũ ũmwe na macini cia mwanya iria arutwo arĩa marĩ na mawathe mahũthagĩra harĩ mathomo mao. What about those which we can locally make there in Kenya? We have our TVET institutions, we have the county polytechnics at the county levels, and many other, we know I've got SEPU, which is the government agency to make those equipment. Equipment required to teach children in SNE, they should be tax-free, to my opinion. They should be able to come. If they're importing them, let them come. If they're being made here in Kenya, let the materials that are making them also be tax free. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra thukuru ciothe nĩ ciagĩa na ũigananu na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na irathi cia kũigana, na kũrĩ arutwo marathomera irathi-inĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda ciambatĩrio ikĩro nĩguo CBC ĩkorwo na ũigananu, na oho kĩgĩna gũkinyagĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. If that small percentage of capitation that is meant for the public schools, let it go there in full. In fullness. If there is a consideration for the capitation of the urban schools, which has been there until up to 2017, let that be reconsidered. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kũngĩ nakuo, kamĩtĩ ya mwanya ya kĩwatho ona ũtabarĩri wa mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩranyita itemi mĩario-inĩ ya ũiguano mwena-inĩ wa Azimio ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni yugĩte mateta marĩa matemanĩtio nĩ mĩena yerĩ mahota gũkanoya ihinda iraya kwarĩrĩrio amu maingĩ mamo maya kũrehe ũcenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba ya bũrũri. Kũringana na Kioni, thikũ 30 iria iheanĩtwo nĩ Azimio ciahota kwaga kũigana, no ona gakauga kũngĩkinya hatirĩ mwerekera mĩario ĩno ĩgũkorwo yoete, mũrũgamo wa gũcoka mĩrũrũngano-inĩ ndũcenjetie. Thutha wa mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro kũhũrwo cabi mũthenya wa ira, mĩena yerĩ ĩgĩcemania gĩikaro-inĩ kĩa mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Nairobi. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabacĩrĩra gũkinyanĩra kwa mĩario ĩno kuma mĩena yerĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũbanga mũtaratara wa agenda iria ikũheo mũhari wa mbere, mathaa na ihinda rĩrĩa mĩario ĩno ĩkuoya gwata itemi rĩa mbunge harĩ agenda iria ibatiĩ gũtemanio ona gũcirĩrwo nĩ mbunge yothe. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩwe ũratongoria mĩhang'o ĩno mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ũmũthĩ na rũciũ gũgũkorwo kamĩtĩ ici iria technical cikarĩte thĩ nĩguo ciambĩrĩrie kũiguithanĩria maũndũ marĩa mararehwo. Maitũ ma Azimio nĩ maya, ma KK nĩ maya, harĩ tũngĩhota kuona kana no ũtuĩke agenda icio no iharmonizwo. Ingĩkĩrema ũguo itigũkĩigwo o mũndũ na agenda ciake, tũkarĩkia ici kana tũkarĩkia ici kana tũkoya ĩno tũkoya ĩno, ũrĩa tũgũcoka tũiguithanĩrie thutha. Hau kabere mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩaheanĩte mũkana wa thikũ 30 ngirimiti ya ũiguano ĩkorwo yekanĩrĩrwo, kwaga ũguo mĩrũrũngano ĩcokererie, no thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria na mateta mangĩ ta ũthũrimi wa mĩhaka werũ na kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge, kuoya mĩhang'o ĩno yo ihinda iraya mũno gũkinya icunjĩ imwe cia gatiba icenjio. Othe wamona rĩ maragucĩtie kuma mwena wa KK. Nĩ ithuĩ tũraregire kuoya memorandum ya ũira tondũ kahinda kau ti gakinyu, no nĩ marekire wega tondũ nĩ makĩhingũrĩra arĩa angĩ meke atĩa. Na niĩ ndiakĩmũkunya andũ a kĩrĩma, mũtirehe twanyu, ciana cianyu nĩcio igũtũra mũciĩ na makadamia matarĩ na mwene ona matirĩo nĩ ngui, mũgakĩrĩkĩrio na mũcere na ihĩndĩ rĩa nyama. Ĩĩ nĩ atĩa na inyuĩ. Koguo ithuĩ ta Agĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ kĩĩ gitũ tũratwara harĩa? Nĩ acio mararehe one man one vote one shilling oro rĩu, nĩguo na inyuĩ kĩrĩa mũrenda kĩrehwo metha igũrũ gĩũke. Tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri ingine. Kũringana na mũtaratara ũrĩa waiguanĩirwo thutha wa President William Ruto na Raila gũcemania, President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩwe ũbatiĩ gũtabarĩra mĩario ĩno, no kamĩtĩ ĩno ĩrauga Obasanjo akanyita itemi tu kwagĩa na ngũrani irabatara kũingĩrĩrwo, ĩndĩ no araranĩria na President na Raila Odinga na thimũ mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Wĩra wa Obasanjo kwa kahinda-inĩ gaka nĩ arĩ o kũraihu, nĩ arahũra thimũ akamenya atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere, kũngĩtuĩka nĩ gwakwama we mwenye no oke kana atũme mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo akuhĩrĩirie nĩguo andũ mahote gũikarania. Kenya Kwanza ĩheanĩte mateta megimaine na ũmbi wa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gwathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa CDF watho-inĩ, ũmbi wa IEBC njerũ na gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania, nao Azimio magĩkĩrĩra thogora wa mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kĩa ũpresident, ũigananu mĩeke-inĩ ya thirikari, rũgamia gũthagathagio gwa ciama iria ciũmbĩte Azimio ona gũcirithia maabitha arĩa mekũirwo kũnyita itemi njũragano-inĩ cia rũrũngani. Cikaro cia kamĩtĩ ĩno iria itwarithagio na mbere rungu rwa mũhuko wa thirikari kĩmbeca cia njoherera ona mabata mangĩ mangĩyumĩria. Tũtikwenda kwambĩrĩria kũgĩra athũngũ na kũu moke matuĩke nĩo mararehe mbeca, tondũ marehe maumĩrĩra ma mĩario magũkorwo marĩ marĩa marendwo nĩ mũthũngũ. Mũndũ ũcio ũranengera na mbeca nĩwe wendaga kuga niĩ ndamũnengera mbeca nĩguo mũrĩkie raini ĩno. Tũtikwenda kwĩrwo tũrĩkĩrie karaini kau nĩ mũthũngũ. Tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩkia ũndũ wa Kenyans na tũtirenda kũbandwo nĩ Ruto, nĩ thirikari. Mbeca iria irĩhaga igoti nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩka maũndũ macio, na nĩguo cianeka maũndũ macio hĩndĩ cio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Bengi ya NCBA nĩ ĩhingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bengi ĩno nĩ yakinyĩra customer aingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Bengi ĩno ĩrĩa rĩu ĩrĩ na honge 28 na 89 icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgwetete itanya rĩa gũkinyĩria ahũthĩri makĩria, rĩu ĩkĩranĩra kũhingũra honge ingĩ 11 gũgĩkinyanĩra mũthia wa mwaka ũyũ nĩguo gũkinyia honge 100. Hĩndĩ ya ũhingũri wa rũhonge Rũhonge rũrũ wonjoria na atongoria a mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makĩgweta ũndũ ũyũ ta kĩonereria gĩa gũkũra gwa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine na wonjoria wa indo itiganĩte na kĩrĩa gĩtongoretie harĩ ũrĩhi wa magoti makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. We are the bank that powers M-Shwari, Fuliza, and therefore through that and through that heritage of innovation and capabilities, we continue to extend digital banking services to SMEs, to individuals, to corporate and to personal customers for their convenience and growth. We believe in the growth of our customers. We are the bank that inspires your greatness. And through your success is the only way NCBA can succeed. This is a place where there's a lot of digitalization, cashless money going through M-Pesa, through digital banking and so on. And this community is a fast learning community. After all, they are pastoralists. They change very quickly to adapt to the conditions and the environment that they exist in. You must trust your customer, you must know your customer, you must build that relationship. You are saying you cultivate that relationship. That's the only way you will get a lot of customers in Eastleigh. Eastleigh is where people say a city within a city. So you are in a city within a city. Without Eastleigh, we cannot call Nairobi a Nairobi.